ndakena he mundu wanjariria twaina nake kuma turi anini ta miaka 40 no gicagi uguo ta miaka 38 na hau uguo hari tungiririkana na he kiugo njira kia goro muno anjira ni atamburite wini wakwa muno no rita riri ndamugegia muno ndaroi no nyine kindu kihana uguo ndageria gucira kari kindirainire ndathikire rwimbo rwa mugambo ndakora ona ni ndirainire na tondu wa gukena ndona njuke ndimworerie ndimugeithie muno rucini rwa muthi na twarie ta arata riu ndarĩria mundu wothe unyendete na bado ngarĩria mundu wothe utaiguaga akenetio ni nie muno ona kenda mugeithia tondu inyuothe muri akwa no nawe utaiguaga unyendete hari o hindi wanyendete uguo hari o hindi ningi ukanyenda tondu ini wakwa niguo ngwiciria ukoragwo hana ndukoragwo wiho wa gukenia andu othe hindi imwe na ndukoragwo ningi wa kurakaria andu othe hindi imwe Ngai niatumaga thie na mahinda ndeciria kuria Ngai andutite kumena ndambiriirie kuina rwimbo rwa mbere rwetagwo thina ti kabuti ndarumire na mathina maingi muno na ta miaka 10 ndarururagia gutari mundu ona umwe unjui na thini waru hari nyimbo nyingi muno njega na ta magaria kuire ngoro gicoka ngiuka ndaina thina ti kabuti ngingirana na andu angi matariega na ngiona mahitia mao ndi thini wao ngeja okwaria maundu maria matamakenagia ndi gatagati kao ndauga uria matarenda kuigua nimoraganaga nimaninaga andu no Ngai ni twarikanire tini akumenyerera na kinjira ni magakua mbere yakwa andu macio mothe ndimonete menyete honokanio munene muno wa Ngai ngathikara atakwa ngathi mathiko mao ngareherwo mire yao ngamiona no Ngai wa muigai aturite amenyereire ngoka ngaingira ndahiti riu ngamenyo ni andu othe na ngendwo muno bururi-ini wothe no gakora kuri o angi gatagati kau matendaga kunyona tondu mundu ti mbeca endwo ni andu othe riu ningi ngoka ngaingira uhoro-ini wa siasa ngakora ruriri ni rwahinyiririo muno ngaria muno ni ndanjiri kwaria hindi ya Moi niguo ndaina gaturio ki turahurwo ta thoriga na twi bururi witu Ngai akarehana nani Moi akaremwo ni nie na Ngai akahonokia hariwe ngoka ngaina hindi ya Kibaki ngaina nyimbo cietagwo mutu ngaina nyimbo ingi nyingi kwari kurathe andu macio makarakaria atongoria aria mariho na Kibaki atekumenya atongoria acio magabanga kunjuraga no Ngai we mwene akahonokia ningi ngoka tu ngakinya hindi ya Uhuru ngamwikira campaign kinya nganyita kwa gatoro njera itari ndanyita ugekirwo mabengo ndekirwo ria mbere ntondu wa murata wakwa itagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ira ndekire campaign ciake guku na kio na wendo munene kinya giathana miaka 10 na niyo ningi o murata ucio wakwa wetagwo Uhuru owe andehera Ruto tondu nie tini ndarehire Ruto gikuyu-ini handera gucokeria andu aria manjia Muigai-ini waturehire Ruto nie tini ndarehire Ruto arehirwo ni Uhuru Muigai wa Kenyatta na Ruto akirehwo monaniire Naikuru nikuo mahikaneirie Naikuru afuraha akona urikani rumagira siasa cia Kenya kuu nikuo Jubilee yathondekeirwo hindi Ruto okire na kiama giake na andu ake othe makiingira hau hindi amenete Uhuru na ndire ndamumena ni ciiko ciake uthamaki-ini citangenirie o ta uria nginya thaa ici itarakenio ni ciiko cia uria wiho riu marauga ndarehire nie tini ndamurehire ona riu ndirakena uguo turahinyiririka uguo turona mathina maundu maria mothe twerirwo tutiramona uguo gikuyu kigayukanitio na gikagayana ni ndiramenya ona guoko gwake kwiho na nikio itari mukenu ngwenda kwira macabiki makwa kiria kimuthinagia thirikari-ini ino ona nie ndigithinagia gutiri wira ndaheirwo ngiandikwo tini ngiraga mucara ndikiraga ngakirira thirikari ndu wa kumienda ngiraga ni kurigwo ingimirutia ha tondu nima ni tufirite no tugugika atia tugutura tuorotanaga tugutura tukunjaniire ngundi uhoro wa guthurana itagwo secret ballot nie ndakuheire uhoro wa mundu uria ndonire agiriire tondu wa ciugo cia muthuri wetagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ati ni yangu 10 na yake 10 thiri ucio niguo ndakinyagira ta mundu utendete kuria nguru ta mundu utendete kuria thigino yene ngikinyira ndihe thiri uria tondu nake ndekite ciiko njega cia kuguciriria kana cia kuguciriria andu othe bururi-ini uyu hario maundu matumaga tunegene nikio andu maugaga ati thirikari ya Uhuru ni gute matigaga ni gute ni kumimena ni tondu ndio ahingirie iriko o toguo neno etanahingia iriko hatiri bata wa kuorotana ati o wanyona handu ungihituka ukanjikia kiugo kinungu na umenye mundu twamuthurire nie na mamu wanyu na brother yaku na sister yaku na andu anyu hihi we no yo tamuthurire na kuo ni ngirire eke uria kwenda gwikwo na maundu magire na mano mungihuragira ruhi
ona riu ndamuthethe mumenye u kiria kiratuthĩnia kiria kiramuthĩnia no kĩo kĩrathĩnia kiria ndacaragia no ũgaciru wa bũrũri ũyũ kiria ũndũ wothe wathurire rĩu twacaragia no change no ũgaciru thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kĩrĩnyaga tũgũtũra hau tũmenanĩte mũthuri ũngĩ aranjĩrire bũrũri ti mũrengeti atĩ watarũka nĩ tũkũgũra ũngĩ igai rũmena thĩ tũmenyerere bũrũri witũ tondũ ũyũ ti mũrengeti tũtingĩũgũra handũ hangĩ cia Uhuru na Ruto nĩ ndarĩkia rĩu njuke harĩ ũhoro ũngĩ ũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ nĩ njĩrĩgĩte gũthiĩ handũ mũthenya warĩ wa Sunday kũrĩa kũndũ gwĩtagwo mũgumo-inĩ wa kwa Njũnũ na haha mwena wa Gatũndũ na rĩrĩa ndanĩrĩirwo microphone nĩ ndaririe maita merĩ na niĩ ndũmĩrĩri yakwa ya mbere ndaragia ũhoro wa mĩtugo ngiuga gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũtugo ũrĩa Ngai akũmbire naguo ũngĩũtũria tondũ mũtugo wĩiguithanagia mũndũ na Ngai nake Ngai akarekereria ũtugi ũgagũkinyĩra Ngai nĩ mũtugani indo ciothe nĩ ciake kuma igũrũ na thĩ no ndangĩhokera mũndũ ũtarĩ mĩtugo ngiuga mwana wakwa angĩaga mĩtugo no njigue hinya onaniĩ kũmwĩgaĩra no nĩ tondũ wa mwana wakwa kũgĩa mĩtugo nĩkĩo ngwatanĩro itũ nake ĩtũraga ĩnũmu ngĩkiuga atĩrĩrĩ korwo andũ no magĩe ngwatanĩro na Ngai rĩ we mwene indo ciothe rĩ no amatuge angĩmatuga na njĩra ĩrĩkũ angĩmatuga na kũmanyitithania na andũ arĩa mena indo iria marabatara tondũ Ngai ombire thĩ na igũrũ no ti gũikaraga indo ici ciothe ikoragwo gũkũ ũguo nĩ hoti na ũũgĩ wa Ngai no maũndũ ta maya makoragwo mekuo ngari mũgũnda nĩ ũrarĩmirwo thimũ njega mũciĩ mwega maũndũ macio mothe nĩ andũ mathondekaga mũiguithanie na mũthuri waku na mũtumia waku mũgathondeka mũciĩ mwega mũndũ ũmwe ohega agatũthondekera thimũ mũndũ ũngĩ ohega agatũthondekera ngari tũkamenya tũngĩmĩgĩa atĩa nĩgetha indo ici ciothe ituĩke cia gũkinyĩra we ta mũndũ rĩ no ĩrĩa Ngai akũiguithanie na andũ arĩa mena indo ũguo nĩ ngwatanĩro yaku njega na Ngai ĩtũmaga agũconnect na mũndũ ũrĩa wĩna ũũgĩ na ũmenyo wa kũgĩa kĩrĩa wĩnakĩo indo ciothe nĩ cia Ngai no citingĩoneka direct na mahoya ũguo Bishop Ben araugire mũthenya wa ira araugire no ngĩhoya ona wĩke atĩ andũ aitũ na hau nĩ ũhoro wa matũkũmwĩra tũtekũgarũrĩra tũtingĩteithĩka no nginya twarĩkia kũhoya tũkarũmĩrĩria ciĩko tũkaumagara tũgethe tũgathiĩ gũtukana na andũ arĩa mena indo tũkaiguana na andũ arĩa mena kĩrĩa tũngĩbatara indo nĩ cia Ngai ciothe na Ngai ũgĩgwathĩrĩra he mũndũ ũrĩa wĩna cio nĩgetha nawe ituĩke ciaku nĩ tũnyitanage wega na tũgatiga kũhũrana mbara itarĩ gĩtũmi gũkũ thĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtũra Ngai atarĩ ho we mwene ũtũragio nĩ Ngai niĩ ndũragio nĩ Ngai kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo kĩnyitagĩrĩrwo nĩ Ngai nĩwe ũheaga ũũgĩ na ũmenyo wa gũkĩramata